ahũri biacara taũni-inĩ ya Kutus Mahetwo ciumia ithatũ makorwo mathamĩtie ibandĩ ciao kana thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩhĩke kũimamũra. Notithi-inĩ ya tarĩki 5 mweri wa 10 kuma kũrĩ ministry ya waki wa barabara kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩ ahũri biacara aya. No onjoria aya marauga nĩ mararakĩtwo makĩrekeria kĩrĩro na marũrũ mao kũrĩ MCA wao, thirikari ya kaunti na ahũri biacara amwe arĩa marauga nĩ mamakunyanĩire. Bwana MCA ekengũririkanie kaũndũ ka bata mũno. Ithuĩ tũbana ta Kutus Old Town Traders Association kũrĩa niĩ ndĩ mũkamĩtĩ gũtĩ mũcemanio ũrĩ watĩta. MCA tathikĩrĩria no nyite wega. Mũcemanio nĩ wekĩkire na andũ arĩa maroneka mena nda nene. Ũgĩcemania namo barĩa wacemanirie namo ũkĩmagũrĩra cai. Rĩu ndĩroria bwana MCA ngamũria atĩrĩrĩ, tondũ narutire atumia arĩa mendagia meru na matunda mũkĩra ũrĩa na akĩmera moke mũkĩra ũyũ arenda atumia acio mathiko. Nĩ tũrenda kũmenya nĩ andũ arĩkũ acio maretwa business community arĩa mekire mũcemanio bandũ-inĩ beitũ na tũteanamenyithio arĩa marathiĩ kwarĩrĩria ũboro wa biathara citũ ta andũ a Kutus. Thengia wa notithi ĩno MCA Choba arahinyĩrĩria onjoria mathĩkire watho kuona wona barabara yarĩka gwakwo nĩ magacoka na gũthiĩ na mbere na mawĩra mao. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ndĩngĩtĩkĩria mũndũ ona ũmwe gũtuĩke nĩ ingatwa athiĩ na ingatwa barĩa araturĩndagĩra. No nĩgetha kũthondekwe no nginya mambe mathamu aba matwaro bandũ bangĩ na tũrĩ asiru mũno na members yao, tũrĩ asiru mũno na executive yao, chairman nĩ ũyũ ũgu atĩ kuna bandũ bangĩ tũramba kũmatwara nĩgetha after twarĩkia gwaka macoke ku stage. No gũthama maugĩte matirathama magĩkinyana na itua rĩa igoti rĩrĩa rĩambĩte kũrũgamia mũmũri ũyũ, makiuga wona itua rĩa kũmũmũra rĩakinyanĩria mĩtũrĩre yao nĩ kũhobana o rĩrĩ magũmĩirwo nĩ mahinda maritũ kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watuthũkire gũkũ bũrũri-inĩ. Tumia barua kuambiwa ile structure niko nayo haifai kuwa huku town. Yangu iko na barua na hata kama iko na barua lazima nijalie hao wenzangu ambao tuko nao hapa, kwa sababu wakingoka na mimi nibaki pale town nikiwa peke yangu sina maisha. Thuĩ tũtĩei tondũ ũngĩrora receipt ĩno nĩ ĩrĩa tũgataga nayo. Gũkorwo nĩ irigo tũtingĩgatithua na nĩguo mũcara wake wonekagĩra. Kwoguo ũngĩkorwo o mũthenya nĩ ndĩragata ciringi 50 thĩinĩ wa mwaka ĩyo irigo business nĩ mũtĩrona nĩ makĩria ya 10,000. Kwĩna andũ mena bata na mburoti meke ũrĩa marekire kũrĩa Kĩrũgũya. Nĩ tũronire kuna andũ merĩga kuingatwo thutha wa mĩthenya iganona tũracoka tũrona container ciambĩrĩirie kuigwa ene mabiathara manene marambĩrĩrie kũreta ma container magĩthingũraga biathara. Ithuĩ andũ a Kutus tũtigwĩtĩkĩra kũrutĩra wĩra wa mũthemba ũcio na tũrĩndĩ kũrũa na mbara ĩrĩa yothe mekwenda gũtũretera. Mũcemanio wa gũthama kwa onjoria aya nĩguo mararegana naguo kaimana. Kĩũria kĩnene arĩ nũũ ũrahenania amwe MCA na thirikari marauga kwarĩ na mũcemanio no onjoria marauga o matiarĩ kuo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo John Carton Njohi.